Guthii na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, na rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ magĩkoretwo makĩyumĩria mathiũrũrũkĩirie maũndũ ũrĩa maragĩkĩka thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, na gwagĩkorwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ arigitani gũkorwo makĩgoma nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti kana thirikari cia kaunti, na hihi ona gwagĩkinya handũ gwagĩtuĩka ta kwa mũhiano thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ gwagĩtuĩka atĩ mũciari ũmwe nĩ ekũrĩha thogora mũritũ mũno wa kũrwo nĩ mwana wake tondũ wa kĩrĩa kĩrakĩrĩkana atĩ nĩ arakĩagĩte mũrigitani wa gũkorwo akĩmũrora. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthererio ndeto ĩyo nĩ mũtaaramu na ndagĩtarĩ ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, na no akĩrũgamĩrĩire ũtongoria wa KMPDU thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũhoro wĩgiĩ UHC, aruti a wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũno rungu rwa UHC maheirwo wĩra o hĩndĩ ya COVID-19 mwaka wa 2020, na kuma hĩndĩ ĩyo gũkoretwo na thigithigi ya haha na harĩa ya gũkorwo kana hihi nĩ marĩandĩkwo na njĩra iria ciagĩrĩire kana hihi nĩ marĩheo marũa ma wĩra, na gwagĩkinya handũ kĩndũ kĩu gĩkarehe gĩthiũrũrĩ kĩnene mũno. Ningĩ no tũgũgĩkorwo tũrĩ na mũtaaramu na ũmwe wa arĩa makĩrũgamĩrĩire ngwatanĩro cia aruti wĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio wa UHC, nĩo megũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩkĩrĩ nao nĩ marĩkĩtie gũkinya, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria ũmũthĩ. Na njiguaga athũngũ makiuga ladies first, no ningĩ kũrĩ angĩ mongagĩra makauga gentlemen in front. Rĩu ndiũĩ tũkwambĩrĩria kana ladies first, no reke twambĩrĩrie na ladies first. Nĩ ngwenda ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri na tũgĩcoke tũthiĩ na mbere. Okay, thengiũ mũno, wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Harĩtwa njĩtagwo Shiro Kĩhara na ndĩ mũrigitani rungu rwa UHC, na no niĩ ngĩrũgamĩrĩire arigitani a rungu rwa UHC gũkũ Kenya, na ningĩ ngaria on behalf of aruti a wĩra a UHC gũkũ Kenya. Thengiũ. Alright, reke tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ geithia mwĩroreri na tũgĩcoke tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia makĩria mũno andũ aitũ a gwitũ Kiambu arĩa tũrutaga wĩra nao ona arĩa tũtungataga. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo ndagĩtarĩ James Maina wa Gĩthĩnji, na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KMPDU gĩa Central Kenya yothe, na makĩria ndĩ mũruti wa wĩra wa Kiambu thibitarĩ ya Thika level 5. Alright, o rĩngĩ reke ndĩmwĩre karibuni gũkũ gwa Kameme TV, na tũkwenda twambĩrĩrie harĩa he ndagĩtarĩ rita rĩrĩ, tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa ndagĩtarĩ ũraramata thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rungu rwa ũtongoria waku nĩmo maronekana ta mararitũha kidogo. Tũgĩthiĩ na maũndũ marĩa marakorirwo makĩyumĩria mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na tũraria ũhoro wĩgiĩ kana karĩa karakuire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Igegania nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũrerĩkana gũtirarĩ na arigitani agũkorwo magĩkarigita, na kũraumĩra gĩthagathago hau na delay gakĩgeria gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ũngĩ ngwĩciria wa Maragwa. No tũthererie nĩkĩ kĩrathire na mbere? Mbere nĩ ngwamba gũcakaya mũno tondũ wa gĩkuũ kĩa mwana, tondũ ũngĩkorwo rĩ wendi witũ hĩndĩ oro na ĩmwe gũtuĩka nĩ tũrate muoyo oro na ũmwe, makĩria gũtuĩka muoyo nĩ ũkũra tondũ wa gũkorwo gũtarĩ na ndagĩtarĩ wĩra-inĩ. Na mahinda maya nĩ mahinda maritũ mũno harĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ ahana o ta mũrugi. Mũrugi agĩkorwo gwake gũtigarĩte kamũtu kamwe tu nĩko gekũrĩo, athiĩ agekĩre riko acoke etwo na kũu nja, rĩu nĩ egũkorwo atekũmenya atĩ acoka arĩkora atĩa, kana mũtu wake nĩ ũgĩthũkire tondũ ũkĩruga ngima rĩngĩ, kana kũrĩikara atĩa. Ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa arenja tondũ wa mũgomo nĩ aiguaga ũru mũno tondũ kwĩna arwaru aratigĩte ambĩrĩirie gũthondeka matirĩkĩte,
na rĩa ndakuona makĩrĩkia wega na makĩinũka wega mahonete na makenete koguo nĩ tũracakaya mũno nĩ kũigua kwĩ maũndũ matarathiĩ magĩrĩire o rĩrĩa twahete thirikari ya Kiambu thikũ 21 meharĩrie kana tũtiendaga mũno meharĩrie andũ magome twendaga tũkorwo twaranĩirie nao watho ũgĩte ona thikũ 7 no ithuĩ matinamahe 7 twamahete thikũ 21 no matinagĩkorwo mekĩte ũndũ ona gũtuĩka mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ thaa ita cia ũtukũ nĩ twatũmĩirwo ndũmĩrĩri ya kuga nĩ meharĩirie mũno o ũrĩa kũroneka o nĩ meharĩirie atĩ nĩ megũthiĩ na mbere tũgĩciria hihi mena ndagĩtarĩ a mũhohi megwĩtwara na tũgĩcoka kũigua atĩ nĩ hekuoneka gĩkuũ tondũ ũndũ ũcio tũkũigua nĩ tũgĩcakaya mũno na tũkarigwo mũno nĩ atĩ ũngĩ tũngĩrekire twakĩmahete mahinda maiganu. Alright. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndeto ĩyo ya mathĩna marĩa meho nĩkĩ kĩratũma mũgome na nĩ kĩhonia kũringana na inyuĩ gĩbatiĩ kuonekana na njĩra ĩrĩkũ maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrika no Shiro nĩ njũĩ onawe ũkĩrĩ ona wĩna riboti ĩyo ya atĩ kwĩna mwana ũrakuire na ndiũĩ woni waku ũngĩkorwo hana atĩa ndeto ĩyo rĩngĩ ũrĩa ĩragĩtwarithirio na mbere kũringana na riboti ũrĩa ciragĩũka. Kũringana na ũrĩa tũraigua of course wa mbere nĩ ti ũndũ wa gũkenerera mũno na nĩ ũndũ ũrekĩra ngoro kĩeha mũno no rĩmwe nĩ ũroraga thirikari ũndũ ũrĩa ĩiguaga nĩ rĩrĩa tuoya mathigi na tũiga tũtigũthiĩ na mbere na kwaga kũiguĩka na rĩmwe ona ithuĩ twĩta aruti a wĩra a kũrigita andũ nĩ tũiguaga ruo tũtiendaga mũno gũikara tũtarĩ kũrĩa mawĩra-inĩ tũramenya wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa bata mũno na nĩ ũndũ tũngĩehera harĩa ũguo mĩoyo nĩ ĩtuĩkaga ya kũra no nĩ ũkoraga ta ũguo ndagĩtarĩ auga nĩ tũheaga thirikari kanya yũke metha-inĩ twarĩrĩrie tuone ũrĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria aruti a wĩra arĩa maruta rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kwehera mawĩra-inĩ no rĩmwe nĩ ũkoraga thirikari nĩ yũmagia kĩongo na ĩkehera metha-inĩ kana ĩkaga gũka na rĩrĩa kuonekana gĩcanjama gĩkĩ magoka rĩu makauga nĩ mweherire wĩra-inĩ na nĩguo rĩu marenda gũtenyerania na nũ ũragĩrire gũkorwo kuo nĩkĩ atararĩho no ũngĩrora watho rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũgoma ti atĩ nĩ ũndũ mũndũ okĩraga kana rĩrĩa arĩa marũgamĩrĩire mandagĩtarĩ ti atĩ mokagĩra kĩroko kĩmwe makauga andũ maume mawĩra-inĩ nĩ kũheanagwo kanya no ũgakora thirikari nĩyo yeherera na ithuĩ twendaga kuga atĩrĩrĩ ti ithuĩ tũgomete nĩ thirikari ĩgomete ti ithuĩ tondũ ithuĩ korwo tuorio rĩ twaheo kĩhoto kĩrĩa tũrethana nakĩo rĩ tũtingĩehera harĩa wĩra-inĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga mũthenya ũmwe nĩ ũrarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire ndawa iria ũrenda ciĩho macini iria ũrenda ciĩho ndũngĩgĩũkĩra mũthenya ũmwe uge ndũgũka wĩra nĩwakĩona no rĩrĩa ũrakora atĩ harĩa wĩra-inĩ ndũrahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ na nĩ ũgĩriri gwetha thirikari kana arĩa makwandĩkĩte moke muone ũrĩa mũngĩcenjia maũndũ marĩa meho marĩa matarakenia nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ rĩmwe nĩ ũkĩeheraga nĩgetha merorere muone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tareke hihi tutanakinya hau ha kuga no rĩngĩ ũbatiĩ nĩ gũkĩeherera ũrĩa ũngĩ rĩ thĩinĩ wa situation ĩno ya mwana gũkorwo agĩkua rĩ kũringana nawe no ũbatiĩ gũkua ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari tondũ ũngĩrora ũrĩa thibitarĩ cirutaga wĩra rĩ na kũringana na ũrĩa ndĩraiguire gũgĩtarĩrio rĩ mwana ũyũ oka thibitarĩ rĩ nĩ onirwo nĩ mũrigitani no gũgĩtuĩka ũrĩa situation ihana rĩ nĩ egũbatara gũthiĩ thibitarĩ nene gũkĩra ĩno na rĩmwe nĩ ũkoraga wĩ ta mũrigitani wĩ muohe moko
tondu ungikorwo agire guthie aratwaragwo level 5 ya Thika no gutikire na madagitari me wira tondu thirikari ni kiregire kumaigua ri wita murigitani ri ungika o uri ungihota na ni kurekereka ni aria kiritwo miruki ya oxygen no makiria ma hau ugakora gutiri undu ungika na nikio ingiuga thini wa kiria maundu maya marahanikire ri thirikari niyo ina mahitia. In this case ni thirikari ya county kana thirikari nene? Ni thirikari ya county tondu health ni adivuvirwo na thirikari ya county ri niyo yagirire kurora niki kirathie na mbere. Alright. Dagitari maundu maya hihi ni marakuruhanio na uhoro ucio wigie mugomo uria wagweta na nigwenda tucorere mbica thiini wa gicigo kia Mount Kenya mugomo uyu ohana atia we county-ini iriku na iriku na ni maundu mariku murenda kwaririria na ni thirikari iriku cia county iriku thiini wa Mount Kenya cietikirite kugia na cikaro? Ni ngatho muno Kimani ndarora gicigo giakwa kia Mount Kenya ndena county ya Nyandarua ndena county ya Nyeri na Kirinyaga na ya Murang'a na ya Kiambu na county icio ingi ciothe ni tuikaraga thi nao na tukariria maundu matanakinya kuhitana. County ya Kiambu governor twina kamwega muno twendete muno hindi ria okire twagire na ikaro thiria mbere na tugituika tuli ikaraga thi o thutha okwetari atakuwa nta maita matatu thiini wa mwaka kana maita mana thiini wa mwaka tondu thamiri 3 no titie tuikara thi ringi kuma gikaro kia mbere na gikaro kiu kia mbere he maundu matwarikanire tona hindi iyo ni hari kugia na mugomo wa ndagitari na nurses na clinical officers gikundi kinene na ni ngoretwo ario ni chairman wa gikundi kiu kia union icio ingi cia Kiambu na ni tuikarire thi na tukiandikanira na governor agikira marua macio kirore gia kuga maundu maria ekuhingia akiuga kindu kia mbere mishara ndigacererwo arire ha mushara mweri igiri na kirumaneria wega muno akiriha mweri 2 mweri 3 hau uguo nginya tukiuga ni governor atwacaragia ni okire na tuikena muno no na maundu mangi maingi twarikanire twarikanire kuheithia aruti wira ngathi promotion ya ciagirire ni kumahende yagirire na tukirikania to Kiambu ina andu aingi muno ni mekwandika ndagitari angi ni mekwongerera ndagitari ihinda riri mwena ndagitari igana ihinda riri Kiambu jambe joke thani njuga governor agioka kwa na ndagitari 328 umuthi kwina ndagitari 260 acio angi ni mathiete ku ni mahinyiririkite muno nginya ingi makarisain angi magathama magathie kundu kungi magathie county ingi ona angi magathie nja bururi tondu wa kuona kuria mararutira wira ri matirarorwo wega uria kwagirire matiraheo ihoto ciao andu aria maigitwo gatagati ka muruti wa wira na governor ni andu matare na gitio na andu mararutira wira na tariu undu umwe muno ukoretwo githenia andu a Kiambu ni gutuika nginya ndagitari ena mubango mwega wa kwagiria ugima wa mwiri Kiambu ndangihota tondu haria ohetwo gwikinya Jumaa korwo kirathimo yaku onekana kwa transfer ciukire muthenya ucio na akwa ni ciukire kana ni kuhutetie agikorwo ndwamenya kana kiumia giki ni wakorwo kuri mibango ya miaka 2 no kibange kana na ya mwaka koguo urauga transfer thiini wa county ya Kiambu ciekagwo every now and then ciekagwo o Friday koguo nginya tukarigwo atirire andu acio a committee iyo ri kai matari wira ungi kai mataroraga ati maira gwaka itorore ihiga rikirwo ihiga ria garagara ri ona tigia na molds riu koguo andu aya ri kuma reke tuge kuma miaka 2 mithiru ri gutiri ukoria tungihota kuga ati ndagithari ngwa ni arahota gwika acha ona gutiri mundu ona maikarite thu muno kwa makiorania Friday wengi no affectiro no korwo ke affectwo no ingi tugakio riu tukona andu aya ana matina undu wa kwamba kumenya mundu mara transfer ri ena ciana na ndithia thukuru ko arathie ne guthama ne guthie nyumba ingi
koguo mundu uyu ri na watho ni wikirito wega kuga atiriri agiko ni ukuthamia mundu ri ungimutwara kilomita ikirite 40 ri ndagikora kiuma haria araumaga koguo no nginya mbe muhe mucara wa mweri mugima mbere ya thiko ithatu mbere omwirite athie hwarathie agacoka warikia kumuthamia kuya guthie mieri ithatu thanathira ni agire kwa kureheire maro makuga mbeca icio ndatumire guthama riha riu kaunti ino ndikorwo ina budget ya guthama no maundu ma mekiragwo mahana tari kuherithia uraherithia mundu ni muramenania na mundu kana ni arakuonia handu atana kwenda ugikatira wakiga ni gukupanish ni gutransfer yes uguo niguo kuri ngwicira ni gukorwo gitutariria uria ratio ya arwaru na ndagitari ibatie gukorwo ihana thiini wa kaunti ya Kiambu niguo tukimenye ibataro riu uria rigana kuringana na ringi uria murakienda mwita mandagitari na kana hi ni muiketie rita na riu no ni njui Shiro ukire o ugimaino wa mwiri ona okorwo ringi wewe mwena uyu wa UHC na kenda gitari akire mwena uria ungi no ninge kuraigwe kana mathina ta marathie gukuhaniriria kihonia kia maundu kana hihi inyue ta mwita UHC aruti a wira a UHC mathina macio nimo muratungana namo kana manyu ni ngurani mathina no ta mamwe tondu ungirora maundu maria turaririra ri ni undu wa mbere kwandikwo wira uria kwagiriire na kurihwo uria kwagiriire na wa keri kuhaicio ngathi riria waruta wira ri ndungitura haria waingiriire wira-ini miaka 5 urio haria wambiriirie mushara nduracenjia ndurarihwo uria kwagiriire na ukarora nginya kandarathi iria uhetwo tio yagiriire koguo mathina ni ta marathie gukorana na ugakora ona tukihinyagiririo uguo thirikari otoguo arauga ugakora ni uheirwo transfer no matirenda kumenya uguthie atia kana wina family kana nduri na family matirenda kumenya ati twita mbeu njithiri wina meririria ma uri ukwenda guikara haria thutha-ini matirenda kurora maundu macio koguo niguo mathina ni marathie kuhanana muno all right leke tombe tuikirio ro hanini ne tuko tugicokereria na tugicokereria ndagitari ni gukorwo gitwira uhoro wigi ratio guo ngukuritie na no tugukirora maundu mangi tukurikarika thiini tukwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa tabarira ya arahuka rikira tharucini rwa omothe na ni turacokereria hinda ritarico Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambiriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini.
ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ne twacokereria turathie na mbere na tabarĩra ya arahuka rĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rwa tarĩki 29 mweri ũyũ wa gatano mwaka wa 2025. Ũmũthĩ tũrarongoreria na ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno tũrakĩrongoreria na gĩcigo kĩa Mount Kenya maũndũ ũrĩa makoretwo maikarĩte. Nĩ gũkoretwo na tũmaũndũ haha na harĩa, mũgomo wa arigitani na maũndũ mangĩ ta macio ũguo, na nikio twina ataramu gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo makorwo magĩtũmenyithia na magĩtũcorera mbica ya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Twina ndagĩtarĩ Gĩthĩnji niwe mũikarĩri gĩtĩ wa KMPDU kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na twina Shirũ Kĩhara niwe ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa kana ngwatanĩro-inĩ cia arĩa makĩrutaga wĩra rungu rwa mũbango wa UHC. Nĩo maratũteithia gũtaũkwo nĩ maũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũtanathiĩ gũikĩria ro hanini ndagĩtarĩ, nĩ tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ ratio ũrĩa ihana gatagatĩ ka ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ihana gatagatĩ ka arwaru kana arigitani na mũingĩ ũrĩa wĩkuo. Tũtikawĩte arwaru tondũ to nginya andũ makĩrware, no ũrĩa ratio ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ihana. Na wakerĩ nĩ ngwenda ũtũtarĩrie o gacagaca-inĩ ĩyo ya gũkorwo hihi mũgĩetha kĩhoto na maũndũ ũrĩa makwagĩrĩra, nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ ũrĩa nayo ĩragĩka maũndũ rĩngĩ gathiĩ igoti-inĩ. Nĩ ngwenda ũtũtarĩrie mũtaratara ũcio ũrĩa ũthiĩte nĩguo tũgĩkorwo na ũtaũku wa harĩa maũndũ marũgamĩire. Wega, nyambĩrĩrie hau harĩ kuga mũiganania wa andũ arĩa me gĩcunjĩ na ndagĩtarĩ magĩũkwo nao. Kĩama gĩa thĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩtagwo WHO nĩ kĩheanĩte ratio zikauga kwagĩrĩirwo gũkorwo ndagĩtarĩ ũmwe akarũgamĩrĩra andũ 1000. Rĩu tũngĩrora gĩcunjĩ gitũ gĩa Kiambu census ĩrĩa ĩrĩgĩte kwarĩ na andũ 2,400,000. Kuma gĩa hĩndĩ ĩyo tondũ tũgĩkaga thutha wa mĩaka 10 that was 2019 nĩguo. Koguo tũkinya rĩu rĩ maroneka magĩkorwo marĩ andũ 2,200,000. Kiambu ndĩrĩ mũhaka, ndĩrĩ rũthingo, koguo ĩna mĩanya mĩingĩ. Nairobi kwagĩa thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ mathiaga Kiambu, kana magathiĩ Thĩka, kana magathiĩ Ruiru, kana magathiĩ thibitarĩ ici ingĩ cia Kiambu iria ĩriganĩtie na Nairobi mwena ũyũ. Murang'a ĩriganĩtie na Kiambu haha kwa haha, ona taũni ya Thĩka nĩ mũno mũno andũ arĩa aingĩ nĩ andũ a Gatanga, na koguo Gatanga na Kandara mũno mangĩgĩa na ũndũ mokaga kũu. Ketuge kuma Maragwa ko hena thibitarĩ ya Thĩka nĩ nene gũkĩra thibitarĩ ya Murang'a. Koguo kũngĩgĩa na ũndũ andũ a Murang'a no mende mũno gũka Thĩka makaheo huduma ciao kuo. Na nĩ tũgĩkenaga tondũ ona andũ a Murang'a a Thĩka magĩkorwo mena kaũndũ mũndũ aigue hihi nĩ handũ haragĩa na thĩna Kiambu nake nĩ athiaga mwena ũrĩa. Mwena ũyũ ũngĩ mwena wa Matu nao mambataga o Thĩka. Rĩu ndagũcoria twambwo nĩ atĩrĩrĩ, ona andũ a Nairobi mwena ũyũ wa Kĩanda rĩ mathiaga na Ruiru. Koguo tũngĩtua kuga nĩ atĩ Kiambu nĩ heaga service andũ makĩria ma 3,000,000. Na ũririkane Kiambu nĩyo bedroom ya Nairobi. Andũ acio othe tũngĩthiĩ kũthima rĩu wega nĩ ta ũkiuga na kwa twaruta na figa ya 3,000,000 tũrabatara ndagĩtarĩ 3,000. Ndagĩtarĩ 3,000 no tũgakorwo twĩ nao tondũ nginya bũrũri mũgima tũkiuga gũkũ nĩ mekũheana ratio matingĩoneka. Ona akorwo ndagĩtarĩ maragĩthiĩ na nja mabũrũri-inĩ
nĩ gũkorwo gũtirĩ mawĩra Kenya. No rĩu tukauga tũngĩrora ta kaunti ya Nyandarua nĩ mageretie tondũ nĩ ndagĩtarĩ ũmwe harĩ andũ 5,000. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩhotete ũguo. Kaunti ya Kiambu rĩ rĩu kũringana ũguo igwa rĩcio ihana rĩ nĩ hakuhĩ andũ makĩria ma 10,000 he ndagĩtarĩ ũmwe. Tũrakĩmera atĩrĩrĩ ona korwo nĩ magerie rĩ matũhe ndagĩtarĩ angĩ 300 rĩ no tũkorwo twĩna ratio ĩkuhĩrĩte ya Nyandarua. Na twarĩtie nao kĩrĩa twanakorwo twĩna gĩikaro nao no hakinya hau nĩho hamaritũhagĩra makauga wage bill nĩ nene mũno. Na warĩkia kuga wage bill nĩ nene na andũ nĩ anini wenda kuga mũndũ ũcio ũmwe wĩho aikara agĩthĩnĩkaga. Kiambu gavana witũ nĩ endete ũgima wa mwĩrĩ tombe tuge ũguo tondũ nĩ akĩte mathibitarĩ maingĩ. Na gwĩkinya mweri 11 twerĩtwo ona thibitarĩ icio nĩ gũkorwo ikĩheo ikĩhingũrwo na kũhingũra nĩ kuga nĩ kwarĩ mandĩke ndagĩtarĩ. Ũrĩa gwathire na mbere tũtiũĩ no twĩciragia andũ arĩa me gatagatĩ ka gavana arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio tondũ gavana ndagĩkora maũndũ mothe rĩ twĩciragia nĩo magĩkorwo makĩmũhĩngĩca na information ĩrĩa maramũhe. Tondũ mbere ya gwaka thibitarĩ ingĩ nyingĩ nĩ twagĩrĩire iria ciĩkuo ikorwo ciĩna ndagĩtarĩ a kũigana. Na kwĩna thĩna mũno tondũ nĩ ũkora tarĩu kwĩna level 5 ithatũ na gũtirĩ ona ĩmwe ĩngiuga ena ndagĩtarĩ a kũigana. Na ĩtarĩ na ndagĩtarĩ a kũigana nĩ kuga arĩa anini matigarĩte kuo rĩ nĩ marĩkorwo mena thĩna nginya wa gũthiĩ rũtha. Nĩ mekũruta wĩra mathaa maingĩ gũkĩra magĩrĩire. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo onake na maũndũ make tondũ nĩ mũndũ na mũndũ arĩ mũndũ kuga no ũrware no ũrwarie no ũgĩe na bata ũngĩ ũkũbatara gũkorwo ũtarĩ kuo. Na ũndũ ũcio waku ũrĩa waku we mũndũ ũngĩtuĩka biũ nĩ wa wimwo ndũkũhota kũigana ona ũgĩthondeka mũrwaru. Koguo rĩu mangĩthondeka ratios icio wega rĩ hihi mũndũ no agĩe na kahinda na gakũhota gwĩka ũndũ wake no ahote kũhekaga off ũrĩa yagĩrĩire leave ũrĩa yagĩrĩire agathiĩ ona maũndũ marĩa maingĩ onete mbica iria nyingĩ onete harĩ arwaru arĩa angĩ arathondeka igakorwo ciagethera mũtwe-inĩ wake nĩgetha akagũthiĩ nĩ maũndũ macio meciria-inĩ. Alright. Nĩ thengiũ mũno Shirũ reke njoke kũrĩ we na nĩ gũkoretwo kwĩna thigithigi na ndĩrenda tũthiĩ tũcorete mbica ĩyo na mĩena yerĩ mwena ũrĩa wa mandagĩtarĩ na mwena ũyũ wa aruti wĩra a UHC. Nĩ gũkoretwo kwĩna thigithigi ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene ĩgiĩ kana aruti wĩra aya mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo kana kandarathi ciao cibatiĩ gũkorwo ciĩna thirikari ya kaunti kana thirikari nene. Nĩ atĩa kũrathianga hau? Nĩ ngatho. Wa mbere nĩ atĩ tũkĩheo kandarathi ici rĩ kwarĩ 2020 na wĩra ũcio wa advertiserwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra Public Service Commission no tondũ health nĩ ya devolverwo rĩ makĩ-delegate kana makĩhe counties wĩra wa gũtwandĩka. Koguo kandarathi citũ iria twasainire rĩ twaheirwo nĩ counties no thirikari nene ĩgĩikara na nĩo matũrĩhaga. Koguo twĩ kĩndũ gĩtagwo secondment ũgakora ũrĩhagwo nĩ thirikari nene no ũhetwo wĩra ũrute wĩra kaunti-inĩ. Na rĩu ũgakora ũrĩa ũndũ ũcio ũreka rĩ nĩ atĩ nĩ maratuĩka kũgucanĩria tondũ thirikari nene ĩkauga ti ithuĩ twamaheire kandarathi onokorwo nĩ ithuĩ twa advertisire rĩ ti ithuĩ twamaheire na ti ithuĩ marutagĩra wĩra. Koguo andũ arĩa mara benefit mũno nĩ counties no nayo county ĩkauga atĩrĩrĩ ithuĩ mwatwĩrire tũrore andũ aya no ti ithuĩ tũrĩhaga ti ithuĩ twa advertisire positions ici nĩ inyuĩ thirikari nene. Koguo ũgakora kwĩna ngucanio ĩyo na ũgakora twarutire kandarathi iria twaheirwo rĩ citikoragwo na mũcara cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo stipend tondũ ũkĩandĩkwo wĩra thirikari-inĩ rĩ he rũhonge rwĩtagwo SRC rugaga mũndũ agĩrĩire kũrĩhwo ũndũ mũna na haha niho wagĩrĩire kũingĩrĩra wĩra-inĩ kana job group yaku nĩyo ĩno. No ithuĩ rĩ tũtiaheirwo job group na tũtiheagwo mũcara tũheagwo kĩndũ gĩtagwo stipend. Nĩ ta kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho
tondu wa wira uria uraruta na mbeca icio nicio mukoretwo mukiheo kuma 2020 kuma 2020 na undu wa bata kunote ni ati mbia iria tuheagwo ri citikoragwo na allowances ona gutwika hindi ya 2020 riu ni kwari na kingoki ni kwari na andu aingi makuire ona among us twita UHC he aria makuire no gakora atiriri nduri na kindu gitagwo ta risk allowance nduri na uniform allowance maundu maingi hau ni marutitwo koguo gakora mushara uria turagia ona nduigana wa muruti wa wira uria uraingira aumite thukuru akaingira kuruta wira riu ugagikora kwagia na ngucanio iria ri thutha wa miaka 3 ri thirikari nene kuhitukira Public Service Commission tonio ma advertise wira uyu ri makiuga andu aya ri tumongerere mwaka umwe nigetha thirikari nene na ya county ri maagri uria tukuheo kandarathi cia gutura na makimenya uria tuguthie na mbere no thutha wa mwaka umwe guthira ri ucio wongereirwo ri Council of Governors makirega makiuga ungikorwo murenda tuhe andu ya kandarathi cia gutura ri tunengereni mbeca no gakora thirikari nene ikauga mbeca iria mena cio ri ona mangi manengera ri no county ciongereire nigetha cikigane uria kwagireire no nayo ma county ri makauga wage bill yao ni kinyete haria yagireire matingihota kwandika andu angi no undu ucio ni uratumakia tondu wa riri kuma ndandikirwo ri tari county yakwa Murang'a ri ni kwandikitwo round ta inginya cia arigitani o ruguru ratabarire no ya UHC tia UHC riu arigitani aria riu tukiuga ni account no ithu ugakora kwa kinya ni ithuiri mukeru inyu tu already mwina wira na thirikari nene ri mutingiandikwo na tutire na mbia cia kumwandika koguo ugakora ngucanio ni ratuma tukorira hau gatagati na twakiongererwo thutha wa mwaka umwe turongererwo ingi iri na kandarathi-ini na riu ni tukiambiriirie mwaka wa gatandatu twambiriirie around date 16 ya May turakiambiriirie mwaka wa gatandatu na gwikinya handu turakiuga tutingihota gweterera tondu urakora thirikari nene ni rauga ati no twetereire budget ya mwaka uyu ungi uguka o wa 2025 27 nigetha marore kana ni megutwikira ho na ugakora hindi yo ri tondu budget cycle ndigiko mweri wa gatano wa gatandatu hau ni tugakorwo tweherete wira-ini tugakiririra u alright eka twambe tunyitirire oro hau uguo ni tugukorwo tugithie na mbere na kurikalika ndagitari gatagata-ini ka maundu maria marathie na mbere na muno tukirongoreria na county ya Kiambu tondu ngwiciria niho hena thina kwa ihinda riri ni county ya Kiambu ni rathiete igoti-ini hihi marendaga atia kana ni ihoya ririku marari nario kuri igoti thank you county ya Kiambu ni mathire igoti-ini muthenya wa Jumaa mweri 23 makienda igoti itigetĩkĩrie mugomo uthie na mbere na ni tondu thiku ira 21 twamahete cia kuhingia maundu marĩa twarikanĩire na maundu mamwe undu ũrĩa ũngĩarĩ mũnene andũ gũikara thĩ manjie kuonania megũthiĩ atĩa no mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire ni twari na thĩna nao hĩndĩ tondu wa gũkorwo magĩcererwo mũno kũrĩha mĩcara magathiaga nginya mĩeri 2 ũtarĩ mũrĩhe mũcara na hindi yo tari murehe mucara ugaikorwo ni gwithĩnĩka ta andu aria angi na hindi yo andu manyihirie mithiire ya wira tondu magire nginya transport ni mandikire aruti a wira marua mako betagwo show cause uthie kuga niki gitumite kwatale wira mukwandikira kurihite na arakuria wagite guthie wira niki ndiyo kana arakwira wage guthie gukorwo uyite mbeca cia neighbor ni getha ukone nginya transport ya guthie wira-ini kana ni getha gwakukirio na ni twathire igoti-ini hindi yo na igoti rikiuga
tuthie twarĩrĩrie ehe tũgĩthiĩ kwarĩba Thĩka tũkĩgĩa na cikaro ithatũ gĩikaro kĩa mbere matiokire maugire mena mũcemanio wa Naivasha gĩikaro gĩa kerĩ magĩtũma tu junior officers othe magĩtĩkĩra makona mawĩra marĩa mothe maũndũ marĩa mothe marerwo kaunti ĩtekĩte nĩ matiĩkĩte labour officer akĩmera rĩu rĩ tũgwĩka atĩa maũndũ marĩa mahingie mũkiuga tũtirĩ na ũhoti anene aitũ matinoka na ithuĩ matũmire koguo no twethanie gĩikaro kĩngĩ anene aitũ moke nĩgetha makiuga mekũhingia maũndũ maya makĩheo gĩikaro gĩa gatatũ gũtirĩ mũnene ona ũmwe wokire koguo labour officer anene rĩu nĩ twarĩ ũhoro wa county secretary twarĩ ũhoro wa CEC twarĩ ũhoro wa chief officer na tũkarĩ ũhoro wa secretary wa board ya wandĩkani na kana chairman wa gĩtwamara ma andũ ethwo chairman gũtirĩ wokire na andũ acio nĩo authority ya wandĩkani rĩu magĩte gũka labour officer na ũndũ ũgĩtiga kwandĩka marũa ma gũcokia igoti-inĩ ere igoti andũ aya nĩ aremi matinoka koguo hĩndĩ ĩno thĩna ũyũ ningĩ waneneha tondũ cira ũcio wa hĩndĩ ĩyo naguo watuirwo kiumia kĩrathirire na jaji akiona nĩo mena mahĩtia akiona nginya hĩndĩ ĩyo mandĩkagĩra andũ show cause rĩ no maĩ na mahĩtia rĩu hĩndĩ ĩno tũramahete thikũ 21 tũikare thĩ twarĩrĩrie metereire nginya thikũ ciathiĩ gũthira date 23 on Friday tũgĩoka mũgomo mali ũtukũ nĩguo mathire igoti-inĩ makĩhoya jaji arũgamie mũgomo ũcio auge andũ mage gũkorwo mambĩte gũikara thĩ makaiguithania na uga kwĩ marũa maumĩte kwa labour wa CS Mutua na nĩ atũhete mũndũ ũgwĩtwo Wabiaji nĩ labour officer wa Thĩka tũthiĩ tũikare thĩ tũiguithanie twarie maũndũ maya na ithuĩ twakiuga atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matiokire rĩ na twarĩ kwa labour office rĩ nĩkĩ kĩragĩrĩtie moke kana magatwaria ũhoro wa kwarĩrĩria tene thikũ mũthenya wa strike ũtakinyĩte tũgakorwo tũkĩmenya andũ aya mũgĩkorwo mũrarĩrĩria maũndũ mao me mega matigũka no mũngĩamba mũrũgamie mũtuĩke inyuĩ mũtirĩ wĩra-inĩ rĩu nĩ megũka tondũ nĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ marona revenue ĩrĩa makoretwo macollect tondũ mamũtũmĩra rĩu ndĩrĩgũkorwo ĩgĩũka o marecira ũhoro wa revenue na nĩkĩo gĩgũtũma wone ona matireharĩirie ũhoro atĩ thibitarĩ cigũikara atĩ ihinda rĩu magĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩtinetĩkĩra ihoya rĩao tondũ igoti rĩao rĩambĩrĩria kiuga andũ aya mena macira mangĩ jaji auga ena macira mangĩ matatũ metainwo na kaunti ya Kiambu na aruti a wĩra akiuga rĩu ihoya rĩrĩ mũrahoya mũheo ona andũ angĩ matathikĩrĩirio rĩ rĩtingĩhoteka agĩtũhe ihinda na ithuĩ tũcokie mahoya tũcokie maũndũ marĩa maugĩte na nĩ tũgĩcoketie na ũmũthĩ tũrĩ igoti-inĩ o ũrĩa jaji ũcio etagwo Justice Radido ũmũthĩ koguo twetereire tũigue egũtua atĩ ũmũthĩ tondũ tũgĩcoketie maũndũ marĩa maugĩte no nginya mekwo kana nĩmo tũtiĩkĩte nĩkĩo marenda mũgomo ũcio ũrũgamio tũkĩmacokeirie tũkĩigua jaji ekuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũkĩra kuga ona mũthikĩria na mwĩrori akĩrora nĩ ekuona kaunti ĩtũrĩte ĩgomete mũno mũno andũ aya mahetwo ũruti ũcio wa kũrora aruti a wĩra matũrĩte magomete rĩu ti ndagĩtarĩ magomete nĩ kaunti tondũ nĩ mararutaga wĩra rĩ hĩndĩ ĩyo makiugire mena andũ a kũreplace ndagĩtarĩ acio magoma rĩ ithuĩ matingĩrakĩrire na andũ mathibitarĩ macio mothe na tondũ tarĩu na mũthenya wa ira nĩ maraugire nĩ mandĩka ndagĩtarĩ 40 ndagĩtarĩ aya marandĩka 40 mamanĩrĩire hĩndĩ o September nĩguo metanĩte interview na ona amwe menao ndagĩtarĩ tacio tũrũga nginya acio a UHC marĩ nao na contract icio itarĩ njega na gwakinya hĩndĩ ĩyo ya interview ta ici rĩ matiramahe kamwanya marauga atĩ andũ aya me contract na marĩ na contract ningĩ contract ĩyo gĩthiĩ gũthira makamathece ĩngĩ magaikara mamohete gũtũmĩra andũ ũru gũtũkarigwo nginya na andũ akamera mũndũ alright Shiro tũgũthiĩ tũnyitithanĩtie na ũhoro ũcio no nĩ njũĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ erĩgĩte kwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ gĩthagathaga kiugo gũtaragĩria na ti ihinda rĩnene nĩ kiumia gĩthiru na akiuga atĩ payroll kana tuge record iria cihũthĩkaga kũrĩha mĩcara ĩrĩa gũtaragĩria nĩ kũrutwo kuma kwĩ thirikari nene ĩcoke twarwo gwĩ thirikari cia kaunti no thirikari cia kaunti nacio ngwĩciria nĩ ciahanire ta ciarega nĩ atĩa gwathiangire nĩguo gũtuĩke atĩ ministry nĩ gũtũma thirikari cia kaunti cikarega
Wa mbere nĩ atĩ nĩ kwagĩte na gĩikaro kĩa thirikari nene na cia county na makĩrĩkanĩra nĩguo payroll nĩ yagĩrĩire gũikũrũkio ĩthiĩ counties tondũ nĩkuo tũkĩrutaga wĩra. Na makĩrĩkanĩra atĩ rĩrĩa payroll ĩno ĩratwarwo rĩ nĩ megũtuĩka a kũnengerwo kĩgĩna kĩa mbeca kĩrĩa gĩkũigana gũtũrĩha kũringana na watho. No gwakinya tukĩgĩa na mũcemanio na CS Duale na agĩtũtarĩria ũguo. So mbeca icio ciabatie kũrĩha mĩcara ya kuma hĩndĩ ĩrĩa kana nĩ mĩcara ĩrĩkũ? Mĩcara ya kuma harĩa payroll ĩyo ĩgũtwarĩrwo kaunti-inĩ rĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria kũrĩhwo kũringana na watho ũrĩa ugĩte. Na icigĩtwarwo tũheo kandarathi cia gũtũra. Noguo nĩguo marĩkanĩire between the COG na the national government. No thutha wa gũikara rĩ national government kana thirikari nene rĩ ĩkĩgarũrũka ĩkiuga nĩ tũgũtwara payroll no tũgũtwara na kandarathi iria citarĩ njega. Iria cirĩ oho tha ici. Iria cirĩ oho tha ici. Nacio county cikiuga aca tũtingĩoya ũguo tondũ contract ĩno rĩ kandarathi ĩno rĩ ĩrathira 2026 May. Yathira rĩ andũ aya rĩ tũkũmatwara kũ? Tondũ ũkorwo mbia iria ũgũtũhe rĩ nĩ cia kandarathi citarĩ cia gũtũra rĩ nĩ mũcara ũthiĩte mũgarũ na watho rĩ tũgeka atĩa ciathira tũkamahira kũ? Tondũ rĩu wa marehe ũngĩkorwo mararĩhwo nĩ thirikari ici nini rĩ nĩ kuga hĩndĩ ĩyo rĩ thirikari ta rĩu Murang'a twĩ hakuhĩ rungu rwa UHC tũrĩ 200 ma kĩndũ hau ũguo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Koguo 2026 yoka rĩ Murang'a magatũhira kũ? Matahetwo mbia cia gũtũ absorb. Nĩkĩo wona kũragĩire na thigithigi nao marakĩrega tondũ ũguo tiguo maiguithanĩtie na thirikari nene. Hau nĩho rĩu thĩna ũrokĩra ũgakora thirikari cia kaunti nĩ ciratũnyita moko kuga atĩ ũkorwo no mũhaka payroll ĩtwarwo rĩ na tũtiregete tondũ nĩguo health is devolved tũraruta wĩra kũrĩa makaunti-inĩ na nĩtuonete thirikari nene arĩa matũmĩtwo thibitarĩ-inĩ cia national government nĩ moirwo ithuĩ tũgĩtigwo. Na tũkauga ithuĩ tũtiregete matũtware no rĩu magĩtũtwara rĩ tũtwarwo na kandarathi cia gũtũra. Tũtwarwo na kandarathi ĩrĩa ĩthiĩte ũrĩa watho ugĩte na nĩkĩo ũrakora ona county governments nĩ maregana na ũrĩa CS araugire. Alright, na nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria tũkinyĩte kũhoka nĩ ũhoro wĩgiĩ UHC na rĩngĩ kũrutithia wĩra angĩkorwo gũkĩrĩ na mathĩna ma mũthemba ũyũ na reke ngorwo ngĩrora ithabu rĩa mbeca iria cirakoretwo cikĩgwetwo nĩ kũratuĩkĩte atĩ Aden Duale nĩ augĩte atĩ ciringi birioni 400 kana Senate nĩ yaheanĩte kĩranĩro gĩa kũheana ciringi ta birioni 450 kũrĩ kaunti ciothe na Aden Duale nake akauga atĩrĩrĩ angĩheo ciringi birioni 4.2 nĩ budget kana kũgerera budget ya mwaka ũyũ no ahote kũhingia maũndũ macio. Hihi nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kana budget ĩyo nĩona ta ĩngĩkinyanĩra na harĩa rĩngĩ mahĩtia makĩingagĩrĩra hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ budget na kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ ndĩgathingatwo. No tũgĩcoka harĩa he ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ tondũ ũkĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya KMPDU thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya mabataro manyu rĩ tũtekwĩrigicĩria harĩa Kiambu heho ika mabataro ma mandagĩtarĩ rĩ nĩguo makinye handũ atĩ nĩ mekũiga mĩrothi rĩ nĩ marĩkũ? Mabataro ma ndagĩtarĩ ona tiga gĩcunjĩ gitũ gĩa Central ona bũrũri mũgima wa Kenya nĩ ta mahanaine tondũ korwo nĩ mũkũririkana mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ nĩ twĩrĩgĩte kũiga mĩrothi kuma mweri wa ĩtatũ nginya mweri wa ĩtano na mabataro marĩa twatwarĩire igoti-inĩ marĩ mamwe ma bũrũri wĩ hamwe wothe
mamwe marĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ mekwenda makari ũhoro wa mĩcara kũrĩ andũ othe marĩhagwo mahinda marĩa magĩrĩire, tondũ nĩguo watho wa Kenya ugĩte. Ndakũrutĩra wĩra thikũ 30 mũthenya wa 30 ũtanakinya kana ũgĩkinya ũguo ũkona nĩ ũrĩhĩte. Ũcio warĩ ũndũ ũmwe wekĩrĩtwo. Macoka makiuga wandĩka mũndũ harĩ mahinda marĩa magĩrĩire mwaikaranga nake mũhaicie ngathĩ. Na gũgĩtuĩka andũ othe tukiuma mũgomo-inĩ ũcio, gũgĩtuĩka gavana othe nĩ macaina, tondũ macainĩirwo nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga nĩwe warĩ chair, na gavana wa Nyĩrĩ Kahiga nĩwe warũgamĩrĩire Labour, na gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki nĩwe nake warũgamĩrĩire health. Othe nĩ mekĩrire kĩrore makiuga nĩ metĩkĩrania maũndũ marĩa mothe matwarwo igoti-inĩ nĩgetha mũgomo ũcio ũthire. Tũgĩcoka gũgĩtuĩka mũndũ akinyia mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire wĩra-inĩ, etĩkĩrio akorwo nĩ arenda gũcoka thukuru, etĩkĩrio acoke thukuru, athiĩ ambate ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya gĩthomo, nĩgetha oke arehe ũgĩ ũcio kaũntĩ-inĩ ĩyo, ahote gũkũria kaũntĩ ĩyo. Tũgĩcoka tũkiuga aruti a wĩra maheo support ya gwa gũikara na njĩra cia gũthiĩ wĩra-inĩ. Koguo gũgĩtuĩka no maheo car loans na mortgages. Na gũgĩcoka gũgĩtuĩka andũ othe mandĩkwo na contract ihanaine. Ti contract mandĩkwo na mwandĩkanĩre ũhanaine. Maũndũ maigananio. Maigananio. Koguo andũ othe makorwo mandĩkĩtwo na permanent terms. Nĩgetha mũndũ akoragwo akĩmenya ena security na akahota gũbanga mĩbango ya ihinda iraihu kũrĩa ararutĩra wĩra. Na nĩho rĩu Ciro ũraigua akĩaria ũhoro waho. Atĩ ũngĩkorwo wandĩkĩtwo na contract ya mĩaka 2 kana mĩaka 3, ona gũtirĩ bengi ĩkũhe rũni. Marakĩmenya kũrĩ handũ hakinya ũkorwo ũtarĩ wĩra-inĩ. Ũkorwo ũtagwĩka atĩ. Rĩu koguo tugĩte andũ othe makorwo maiganainio, makorwo mandĩkĩtwo mwandĩkanĩre ũhanaine bũrũri mũgima. Tondũ nĩtũrakora gavana amwe mena kaũndũ kau ga gwĩciria atĩ nĩgetha gwakwa gũtikanagomwo niĩ ngwandĩka andũ na contract. Nĩgetha njĩrĩre mũndũ contract-inĩ atĩ wona wagoma nĩngakũbuta. Atekũmenya atĩ watho wa Labour nĩwĩtĩkĩrĩtie nginya mũndũ wa contract kũgoma. Ona kana nĩ contract ya thikũ ĩmwe kana ya kiumia kĩmwe nĩmwĩtĩkĩrie kũgoma. Maũndũ na bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa gũtwaranwo naguo nĩ watho. Rĩu maũndũ macio nĩmo matũmĩte kana nĩmo marĩ watho-inĩ hĩndĩ ĩyo. Kĩndũ kĩngĩ ningĩ gĩatũmĩte mũgomo ũcio ũkorwo ũguo nĩ return to work formula kana maũndũ marĩa metĩkĩranĩirio mĩaka 7 mĩthiru hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũgomo wa thikũ 100. Na maũndũ macio marĩa monekete matahingĩte, marĩa marĩ wongereku wa mĩcara ya ndagĩtarĩ, nĩmo matũmĩte mũgomo ũcio wa mweri wa 5 ũkorwo hau. Thirikari nene ĩkiuga nĩ ĩkũhe thirikari nini na nginya ĩrũgamĩrĩre andũ ayo, ĩmarĩhe mĩcara, ũtiganu wa mĩcara ũrĩa warĩ kuma mĩcara yao nginya mĩcara ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo. Na nĩ makoretwo magĩka ũguo kana makoretwo mwaka ũyũ nĩ makoretwo makĩgeria kũrĩha mbeca iria ciatigarĩte. No rĩu maũndũ marĩa macokire magĩtuĩka megũthiĩ gwĩkwo nĩ counties. Counties nĩcio itekĩte. County icio ciothe ũraigua mĩgomo ta county ya Kakamega rĩu me mũgomo-inĩ. Nĩ county cigana cigomete bũrũri-inĩ? Iria ciĩ mũgomo-inĩ thaa ici nĩ county 3. Na iria irarĩkirie mũgomo recently, ta Nairobi mararĩkirie mũgomo last month. Kuga nĩ marĩkia nĩ kuga nĩ maiguithanĩria na maũndũ macio nĩ maiguithanĩria maũndũ matauma mega nĩ marĩkanĩra na meka kana nĩ mahinga. Tondũ kũrĩa kũingĩ tũrauga rĩu tũtirenda kwandĩkanĩra, tũrenda meke tondũ twandĩkanaga makakũhingia. Machakos marĩ mũgomo-inĩ ona oro rĩu. Nĩ tũĩ harĩ kaunti ingĩ ciĩ raini-inĩ. KMPDU twamenya twĩna kaunti ta 11 iria ciothe iratuĩka itihingĩtie maũndũ mamandĩkanĩire. No korwo ona kaunti nĩ ciĩtĩkĩraga gwĩta andũ tondũ tũkĩrĩ aruti ao a wĩra na nĩ twendete gwathĩka. Korwo nĩ maratwĩta tũgaikara thĩ nao, mangĩratwĩra gaka tũtikũhota gwĩka hĩndĩ ĩno, no nĩ tũgwĩka gĩcunjĩ kĩigana ũna gĩako, tũkona hena ũthii wa na mbere wĩho. No hangĩkorwo hatirĩ handũ haraiguithanio, gũtirĩ mũndũ ũrenda mwaranĩrie nake, mũndũ arona tawe arĩ wa gũgwatha ti wa mwaranĩrie, no we nĩ watigĩire wĩra wake ũrute na we ũrarutĩra wĩra wa Wanjikũ wa kawaida. Ithuĩ tũraga arwaru tũgatara aya nĩo matwandĩkĩte. No harĩ ũngĩ wĩ haha igũrũ witũ arathondeka atĩ niĩ nĩ niĩ ngũkwĩra na ona ũguo ũreciria ũyũ gũthondeka mũrwaru ũrĩa rĩ, no ngwĩre ndũgwĩka ũguo, ndagĩtarĩ ndũngĩhota kũmwĩra ũguo tondũ nake nĩ egũkwĩra nĩ anyuĩte muma akora mũrwaru
koguo wena no mutigane no ndangĩtigana mũrwaru koguo thĩũ tũrĩgwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ya gũtuĩka tondũ wathiĩ strike ũkoragwo disconnected kuma harĩ mũkwandĩki nake agĩkorwo disconnect kuma kwĩ mũrwaru wĩikaraga rĩu ũgĩũragia atĩrĩrĩ na tondũ nĩndehĩtire ngiuga nĩ ndĩrora mũrwaru rĩ na ndĩramũrora ihinda rĩrĩ rĩ ngũmũrora atĩa no maũndũ macio matiagĩ gũkorwo makĩoneka korwo nĩ tũrũmĩrĩre mawatho ma rĩmbo arĩa maugĩte tondũ maũndũ maya mothe wona watho ũkĩandĩkwo rĩ wandĩkagwo nĩ andũ waikĩtie maitho kabere makamenya ona ũndũ ũyũ ũtakinyĩte nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũkwandĩki agakorwo ahana ũũ ta njĩra tũrũ example njega tũngiuga rĩrĩ angĩkorwo mũkwandĩki akũrĩhaga rĩrĩa ciria rĩ na ta rĩu kwĩna ũhoro wa gũtuĩka health covers citũ tũtinagio mĩcara mbeca ici gũthiĩ gwa SHA 2.75% na mbeca icio ũgatuĩka atĩ gũkinya mweri kenda ciĩkorwo itathiĩte rũciũ we ndũrĩ na cover mũcara waku nĩ ũnyihirio na proportion ĩyo mũcara ũcio nginya ndũrĩ mũrĩhe hĩndĩ ĩyo nĩgetha ikorwo itathiĩte koguo rĩu wongerwaria rĩ nginya ciaku cia mũhuko ndũrĩ cia gũthiĩ kũrĩha nacio na SHA ĩro yarĩha rĩ nayo ndĩragwĩtĩkĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũcara ũcereirwo woka rĩ ũgakora nĩ itinĩtio nginya cia hĩndĩ ĩyo matagũkabĩte kenjuge ithuĩ ta rĩu ta arũgamĩrĩri aruti a wĩra nĩ tũkorwo na mahinda maritũ mũno tondũ tukũ thimũ yakwa ndĩhoraga mũndũ arakũhũrĩra thimũ yakwa niĩ ndĩ Aga Khan njũkire o kĩroko SHA ndĩratwĩtĩkĩra uga kaunti ndĩrĩhĩte tũgwĩka atĩa mathĩna macio mekuo harĩ kaunti nyingĩ alright na nĩ gũkorwo ũgĩtũcorera mbica yaku ya ũrĩa ũkoretwo ũgĩkuruhana na SHA tondũ nĩ njũĩ inyuĩ mũkĩrĩ harĩa mũhari-inĩ wa mbere rĩmwe thirikari nĩ ĩrakiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra amwe a Kenya magakiuga nĩ ĩraruta angĩ makauga ndĩraruta hihi mathibitarĩ-inĩ maũndũ magĩhana atĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũcorera mbica ĩyo ciroreke tũcoke harĩa he ũhoro wĩgiĩ budget na ihinda rĩrĩ nĩguo budget ya bũrũri ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo na nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa atongoria na Kenya kuheana maoni mao na nĩ ngũgwetete ngauga atĩ Aden Duale minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ erĩgĩte kuga atĩ angĩhota kũheo ciringi birioni 4.2 no ahote gũkorwo akĩhingia mamwe ma mabataro macio kwa mũhiano ta gũtigĩrĩra atĩ payroll nĩ yauma thirikari nene yathi gwĩ thirikari ya county na mbeca ciĩho no ngwatanĩro iria cimũrũgamĩrĩire rĩ cirauga na minister ndarabatara ciringi birioni 4.2 arabatara birioni 3.8 na ngwatanĩro icio cigacoka cikauga mbeca icio ciĩho so mbeca icio ciĩha na angĩkorwo rĩngĩ minister nĩ arakiuga citikĩrĩ ho rĩ nĩ mũthiĩte kũrĩa budget-inĩ ĩgĩthondekwo mũkaheana mendekithia manyu mũtaratara-inĩ ũcio kana mũgakuruhanio in one way or the other nĩ ngatho wa mbere rĩ kandarathi iria twĩ nacio rĩ tũrĩhagwo na kĩgĩna kĩa 4.2 billion na nĩgetha tũheo kandarathi cia gũtũra rĩ tũrabatara 3.5 3.8 cikũnyiha nĩkĩ tondũ wa mbere tũkĩheo kandarathi ici rĩ budget ĩrĩa yarĩ ho yarĩ ĩno ya 4.2 no last year rĩ rĩrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro ararĩ chair wa budget rĩ nĩ twekĩrirwo supplementary-inĩ na tũkĩrwo the 3.5 nĩ yarekererio na ũngĩrora last year rĩ the then PS Muthoni nĩ yarekereirie circular ya kuga tũheo kandarathi cia gũtũra na tũrĩhwo gratuity na twagomete nginya mwaka ũcio ũthirĩte rĩ tũgĩcoka wĩra-inĩ no twacoka wĩra-inĩ rĩ tũgĩkora citinacenjia na thirikari nene ikiuga nĩ magĩte bado mbia iria koguo ũgakĩona ona nĩkĩo ũrona arĩa matũrũgamĩrĩire rĩ nĩ marauga mbia ciĩkuo no ũrĩa ũcigĩte rĩ niwe tũtaramenya nũ na nĩ ũkũrora nĩ twĩrĩgĩte kuma twagomire twambĩrĩirie mũgomo witũ especially twĩtarigitanire twambĩrĩirie mũgomo witũ February koguo nĩ tũhĩtũkĩtie actually ndukũ 100 rĩa kĩndũ na hĩndĩ ĩyo twagoma rĩ wa mbere rĩrĩa tũrarũrũngana gũkũ ũguo Nairobi rĩ he
documents iria tutwaraga wabici ngũrani cia kuga maya nimo mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra na ũũ nĩguo tũngĩendekithĩrĩria mwĩke. Koguo nĩ tũthiĩte nginya Senate, Parliament kwĩ Aden Duale, tũgatwara nginya Treasury na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe kwagĩrĩire. Na ũgakora Senate nĩ marauga nĩguo nĩ mwagĩrĩire kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire na mbia iria ciĩho. No ihinda rĩtarĩ rĩraihu rĩhĩtũkĩte rĩ, nĩ tũronire Aden Duale agĩtwĩra we ndarĩ na mbia tũthi tũgetie Parliament. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩrora budget yambagia gũthondekwo August last year, ĩgoka ũguo nginya February, rĩu haha ũguo nĩ harĩa ũkoraga marageri kũrora nĩkĩĩ gĩtigarĩte, nĩkĩĩ gĩta ũguo. No ũkorwo matitwĩkĩrĩte budget-inĩ rĩ, mareterera mbia icio mekũneo nũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, nĩ ndĩrenda mandĩkwo wĩra no ndirakĩra budget-inĩ. Ndirakĩrĩgĩrĩra mbia ici cikuma kũ. Na nĩ tũkuona wĩ ũndũ mũru mũno mũndũ ta CS agĩtwĩra ithuĩ twamũtwarĩra magirĩko maitũ agatwĩra thiĩniĩ mũkere Parliament ĩmũnengere mbia. Tũrathi kũmera twĩtao. Gũtirĩ hĩndĩ wĩ ta mũruti wa wĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte angĩkwĩra ũthiĩ ũgethe mbia iria cigũkũrĩha. Niwe wagĩrĩire athiĩ kwĩ Parliament amere ndĩna aruti a wĩra aya na nĩguo nĩ tuonete kandarathi iria tũmahete nĩ cithiĩte mũgiro na watho, na nĩgetha tũrũnge handũ haha rĩ, nĩ tũrenda kĩgĩna kĩigana ũna nĩgetha nayo Parliament ĩhote kũneana mbia iria. No rĩrĩa ũtegwĩtia rĩ, no ũgũkũnengera. Na nĩ ũndũ mũru mũno ũngĩkora atĩ we wĩta ũrĩa wandĩkanĩte rĩ, ũreterera mũruti waku wa wĩra athiĩ akeĩtĩria mbia iria ũkũmũrĩha. Na hau niho ũrona nĩ haratwĩka ha kũrehe gĩthagatha gĩtarĩ kĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũrakora toguo ndagĩtarĩ auga rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ harĩa ũguo mathibitarĩ-inĩ tũgĩthondeka andũ. Na ũngĩrora ta UHC rĩ, ĩkuĩte aruti a wĩra kuma honge 16. Koguo ta thaa ici rĩ, Kenya ng'ima rĩ, kwĩna aruti a wĩra 8,751 rungu rwa rũhonge rwa UHC. Na rĩrĩa ũrauga atĩ aruti aya wĩra no ũmarekererie macoke mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ kuga gap ĩrĩa ĩho, toguo ndagĩtarĩ auga there is a ratio ya mũruti wa wĩra na mũrwaru ndĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩrĩa ũrenda kũrũgama ta CS wa health uge ona to mũhaka andũ aya 8,000 makorwo wĩra-inĩ rĩ, ũguo nĩ ndĩrarigwo mũno ũrageri kwĩra atĩa Wanjikũ wa kawaida. Tondũ ta thaa ici rĩ, nĩ ũrona nĩ tũragirĩka mũno, ũgakora Wanjikũ nĩ arathiĩ thibitarĩ-inĩ akaga ũrĩa ũkũmũrora. Ũngĩrora thibitarĩ iria cikoragwo kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, andũ arĩa aingĩ mararuta wĩra kuo nĩ andũ arĩa me rungu rwa UHC. Ũgakora ta rĩu health center yagĩrĩire gũkorwo na andũ 8 me rungu rwa UHC. Na ta rĩu thaa ici twĩ mũgomo rĩ, kaunti ũgakora no ta andũ 2 kana ũmwe wĩ kũndũ kũrĩa. Thibitarĩ ĩraruta mathaa 24 ĩkaruta mathaa 12. Ũgakora rĩrĩa tũrauga mbia ici rĩ, ti nyingĩ. Nĩ tũrona State House nĩ ĩraheo anga birioni 3-4 ĩkarinovetwo. Nĩkĩĩ gĩa bata mũno? Nĩ State House kũrinovetwo kana nĩ ithuĩ kũrora services iria ciraheanwo kwĩ Wanjikũ? Koguo ũyũ nĩ ũndũ tũrona atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩenda no ĩhote kũrĩha. Tondũ tũngĩehera rĩ, ithuĩ 8,000 tweherio, bado thirikari no ĩkandĩka. No ĩkandĩka. Rĩu he bata ũrĩkũ ũtinde ũtũherithĩtie na nĩ kĩndũ ũngĩhota gũsolve. Tũrona Parliament mũthenya ũngĩ ma MP nĩ marongereirwo mbia mataretĩtie. Na tũrona of course na no SRC ĩrĩa mwĩrungu rwayo. Ĩni. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragiria ithuĩ ona tũtathiĩte gwĩtia rĩ, nĩkĩ kĩragiria marore mone atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ marahe services kũrĩ Wanjikũ.
niki kiragiria marekereri mbia iria. Alright, koguo ni haronekana ta hena issue ya hihi kuona ta priority citaratwarithio uria cibatie ni thirikari na reke njurie ndagitari oro hau uguo ndagitari wa thima tondu hihi ukire utongoria-ini wa kiama na no gikorwo na mbica theru warora sector ya ugima wa mwiri guku bururi-ini no tuge sector ino ni ndwaru kana priority cihana atia ni raheo priority kuringana na mabataro mayo. Sector ino ya ugima wa mwiri ndingituika ati murwaru ongerwo ainuke ndikiri ragithie ICU no nditigitie hanene guthia ICU kindu kia mbere tukomba kuga ti ndagitari mena thina ni decision makers na muno ni ona no mbure mu nginya parliament yitu tondu twina mawatho maingi bururi-ini no o muthenya mathi gwiciria uria meguthondeka mawatho mangi andu akomba gwiciria ni atia tungika wa ku make sure ati andu othe maratumira mawatho maria mekuo tariu ri twakuga governor ingi ni marenda kwandika aruti a wira na contracts na marenda kumandika na contract niki nigetha makorwo mari watho-ini wao ati no ngwire uria ndirenda wike tiura wage gwika no ngwire uria ndirenda wike na ndungingararia tondu ngingararia wike ati nirakwa no ngubute no contract kono mero wega ri mwandikwo na contract igithira ogo ko igite mbeca ciake cia gratuity haha gratuity iri hagwo na 31% ya mucara urari ha mundu ucio no mundu ucio kono mwandike permanent and pension body ura wathugite ri ayokorwo ena pension body arari ha aratinio na mwandiki nake agatinio mwandiki atinagio 12% na kamu no mwandiki ni 15% na akiwa agatinio 12% ni wona ni save kuma hari 31 ari ha 15% na itinda rihwo ni governor ucio no kona ikarihwo ni governor angetatu magoka tondu ya mundu kwa kiritaya ho ni handu haraihu no riu uyu ndaretigira kuheana contract tondu ndehariirie kuriha gratuity aroga ni mukura kwa mungindwara gutiri murara watho tondu ndaheana example njega na county itu ya Kirinyaga ndagitari ao aingi mari contract-ini na contract hiyo ni contract ya keri ya mbere ni yathirire na gutire gratuity mari maheo magathi ya keri riu ri wakinya hau ri ona contract ya Nyeri ni maheana contract no contract ciao ni marihaga gratuity immediately githira marihaga ko gavana Kahiga ndu yakire wari bakoguo ni aranda stadi maundu maya ari unionist ona akaivana at heart ni aranda stadi maundu maya acio matire thina ona hanini no riu ni kuigwa atiri tariu ino yake abu maroga ala marandikire magana maramandikire ira ri mama hete contract ya miaka 3 na already ko heana contract iyo ri ni mauna mawatho maria mari tant work formula maria matwari igoti ni magituika watho igoti maria mugite wega andu othe mandiko na njira ihanaine tondu riu mundu wathi kuhana miaka 3 wathi kumuha na wina andu angi wahete contract utamarihete gratuity urauga atia hindi yo tondu ricio ngi marihete urauga gutire watho bururi-ini riu koguo nikio kiratuma njuge korwo andu aria maroka kana andu aria maigitwo gatagati ka andu aria governor hete wira ma ministers make na chief officers ko ni marahota kumu-advise wega ni mangiramwira haha tureka ni turahitania na watho na twarumira watho ni tugate mbeca no twakurumira watho ni tukuhitania na andu tondu haha he maundu meri ndungikinjatha na watho na we tuike ndukurumirira no nginya tuike nawe ni ureka uria watho ugite angikorwo kwina mathina ma muthemba ucio kuma mwena uria wa mandagitari kwina mathina ma muthemba uyu kuma kwi mwena uyu wa UHC kana aruti wira UHC tukiuge muingi kuria ni guthinika urathinika nginyagia gikiro kihana atia wa mbere ri togu njugire urakora andu aria aingi me rungu rwa UHC ri me mathibitari-ini ma kuri ugu mashinani na riria ithu twa withdrawire services ri ugakora thibitari iria nyingi ni ciahingirwo na ni ihinda rigana atia by the way twambiririe mugomo witu February koguo umuthi ni 115
koguo thibitarĩ nyingĩ nĩ ciahingirwo na iria nyingĩ cigĩtiga gũtuĩka cia mathaa 24 cigĩũka kũruta wĩra mũthenya peke yake. Ũngĩrora ũguo rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ nĩtũronire andũ a Kiambu makĩnegena atĩ level 5 Kiambu District Hospital rĩ andũ nĩ marashare itanda. No ũrakora kũrakorwo ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũkorwo health center nĩ hingirwo rĩ, dispensary nĩ hingirwo rĩ, andũ aya megũthiĩ kũ? Marerigĩrĩria hau othe. Marerigĩrĩria othe harĩa Kiambu level 5, level 4, kana Thika level 5, kana Murang'a level 5. Koguo ũgakora ũngĩrora ũrĩa rũhonge rwa health rũrutaga wĩra rĩ, mũndũ ambagĩrĩria harĩa ũguo clinic-inĩ kana dispensary-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩrema harĩa ũguo rĩ, ũgatwarwo hau hangĩ. No rĩrĩa ũrakora ici ciothe ciĩ haha kĩanda nĩ hinge rĩ, mũndũ we kwambĩrĩria level 5 kana level 6. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ harĩa level 5 level 6 rĩ, mũgwĩkora hau mũrĩ andũ ngiri cigana ũna. Koguo ũgakora ũthire kĩroko ndũrĩonekana. Tondũ ningĩ toguo ndagĩtarĩ auga rĩ, ũrakora ndagĩtarĩ nĩ ũmwe kana erĩ. Clinical officer nĩ ũmwe kana erĩ na nĩ magomire. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Wathiĩ ũngĩkorwo nĩ maternity rĩ, rũhonge rũrũ rwa UHC rĩ, twĩ arigitani 2,500. Currently tũtirĩ wĩra. Nĩ twaheririe services citũ. Koguo ũngĩkorwo wathiĩ harĩa ũguo rĩ, ndũgũkora andũ a gũkuona. Na ona ũngĩkorwo ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ county rĩ, nĩ ũmwe kana erĩ. Na mũndũ ũmwe wĩna catchment area ya andũ 1,000 ndũngĩhota. Motungata matirĩkorwo. Ndũngĩhota. Ũgakora ta rĩu harĩa health center-inĩ rĩ, na nĩho Wanjikũ akoragwo mũno rĩ, ũgũkora kwĩna maternity na outpatient. Ũgũkorwo wĩ ika rĩ, ũgũkorwo wĩna mũtumia wĩ harĩa maternity rĩ, ũyũ ũkire outpatient ndekuonwo nĩ mũndũ. Na thiĩ kũrĩa level 5 rĩ, nĩ kũihũrire ndekuonwo nĩ mũndũ. Koguo ũgakora thĩna ũrĩa ũra-affect Wanjikũ haswa. Wa kerĩ rĩ, ũgakora ta rĩu nĩ ũraigua ta kana kau rĩ, karetagĩrĩra ũrĩa ambulance ĩgũka ĩgatware the next kũrĩa kũngĩ gũthiĩ. No ũgakorwo na thaa ici rĩ, kaunti nyingĩ citirĩ nginya na ambulance ici. Na ambulance yonekana rĩ, ũkerwo gũtirĩ maguta. Kana nĩ thire service, gũtirĩ na mbia cia kũmĩka service. Na ũgakora nĩ ũndũ ũrahinyĩrĩria Wanjikũ mũno mũno mũno. Na ũndũ ũyũ rĩ, ta rĩu UHC to Mount Kenya ĩika nĩ the 47 counties. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ ũndũ ũrahinyĩrĩria county cigana ũna. Nĩ county ciothe. Na koguo na njĩra ĩngĩ ũrauga mũbango wa UHC ndũrĩ wakinyanĩria matanya marĩa wathondekeirwo. Nĩguo no gũkora ta rĩu president witũ rĩ, nĩ ũgũkora maita maingĩ mũno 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 augaga nĩ arahingia UHC. No nĩ twagĩrĩire twĩyũrie atĩrĩrĩ, UHC ĩno rĩ, ĩkũhinga atĩa hatarĩ na mũruti wa wĩra? Tondũ ithuĩ twandĩkirwo specifically number 1 tũhũrane na kĩng'oki gĩa COVID-19 na number 2 tũkinyanĩrie UHC. Yani ũgima wa mwĩrĩ ũkinyire mũndũ wothe Kenya. No rĩrĩa ũrakora nĩ ũrenda kuga UHC nĩ ĩraruta wĩra hatarĩ na mũruti wa wĩra rĩ, no ũraruta wĩra. O hĩndĩ president arũgama rĩ, mena minister wa health rĩ, nĩ ũrakora nĩ marauga nĩ maraheirwo birioni cigana ona nĩ ũndũ wa UHC. Tũrakĩũria cia kuma na nja. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ, UHC ĩno matũraga mainaga rĩ, no kana nĩ wabici. No menya tokorwo UHC nĩ wabici ĩkĩheagwo kĩgĩna kĩrĩa. Tigui. Tondũ ũkorwo niĩ ndĩrakĩruta wĩra ta mũruti wa wĩra wa UHC rĩ, na ndirarĩhwo rĩ, no ũkĩheagwo mbia ici. No nginya hakorwo hena gathĩna. Na no mũhaka hena gathĩna. Ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ ahutirie rĩ, nĩ ũrakora gavana ingĩ nĩ makĩte mathibitarĩ. No ũngĩaka thibitarĩ hatarĩ na mũruti wa wĩra rĩ, thibitarĩ ciagĩũka gwĩka atĩa?
niguo Wanjiku ni egukena ni kurakirwo thibitari hakuhe na hari uri no hatari na muruti wa wira ri no gukurigita koguo reke tuge UHC ndiraruta wira gutiri undu ireka ne ngwamu ona ikiheagwo mbia nyingi ni kwamire he Wanjiku ngweciria akiri handu haceke tondu wa maundu uria maragithirira na uria ndiramaigua haha na ngiko niguo magikoragwo kuria thiini wa ground ndagitari naguo horo wa SHA ukinyete ku okay horo wa SHA itana ucokia tombe ningwere kugweta hanini hatina thina kandu gaka kagwetwo ka UHC UHC ti kindu kigeni Kenya no ritwa ria cenjirie no kuma ona thirikari ya Kibaki ona mbere ya Kibaki thirikari ya Moi health ikoretwo ire pyramid kuma tene dispensary igakwa ci nyingi nigetha ikariba kuri health center ikariba kuri sub county hospital ikariba kuri these hospitals igacoka igathie provincial nigetha igoka Kenyatta kana national hospitals uguo niguo pyramid ikoretwo hana koguo haria thi haiko hena andu aingi dispensary cigikwa ci nyingi tumathina turia tutumaga andu makambata na kurugongo tungithondekwo tene tusitwika mirimu igakomia mundu wodi koguo tari korwo UHC ni iraruta wega na SHA ya na mubango ucio wa ukorwo UHC iri strong kuria thi nigetha mirimu ya nutrition mirimu ya homa mirimu ya tumaruta tunini ndikarikira kuria thi mirimu ire yothe ngiprevent ka prevent gukithii kwa batete gwatwika ri mundu uri gitwika atini akubata guthi kuhurwo bicari nitwake babata mundu ukubatara laboratory services ri nitwa wabatete mundu ukubatara consultant ya muone nitwa wabatete wikinya andu gutwika ni meko mathibitari mako maria nini ona ricira turari uhoro wacio tugatwika ona twina ricio ya ndagitari umwe hari andu ringi 3,000 ri ni kurahoteka tondu ni mekire ate tondu andu aingi ni manyihirio kuria thi SHA mubango wayo uria ukoretwo hana ni ati arwaru mambe mathie kuria thi ahiri ani tuwe tukumeta arwaru tumeta client hindi iyo nigetha athia babatete hari twika ni atwikira murwaru ri hari maundu marithie mathondekerwo level 3 na matwike maguthondekwo na inuke no ho level 3 no ho marihota ku identify no ni urabatara kuonwo ni ndagitari munene ukira uguo kana guthie handu hena investigation ina makiria moguo agakiamba bata agaithie level 4 SHA ndetekeretie mundu guthie level 4 atagerete level 3 ya mutaratara-ini wayo na koguo taru andu aya mariganetie na thibitari cia level 4 na level 5 mena thina muno mwako wa thina muingi tondu arerwo no ambire guthie gwetha ya level 3 no nginya ribawo wambere wacaria level 3 nigetha qualify kurehe level 4 kwaga uguo woka level 4 no wereheire ndungirihirwo ni SHA no wereheire ito taru thika tutikire no hau na tondu thika kiri tauni nene ri na aria magithiurukiire thibitari matikena kireri mundu ucio no okire atumira mbeca ciake cia muko toti murifae nena SHA riu no agiukire kinya handu aradimitwo athie wodi ni ekurihirwo SHA hari kuriha wodi ni njega hauko ni reka wega no riu SHA maundu maria reka ati marakorwo makihinyiriria muno ni turari uhoro wa civil servants tondu civil servants no acio igua ati mukwandiki angicererwo hanini uguo riu weika nduri mbeca na ndarihite kwa guti handu ngithio twika guteithika riu na niho ngukwira ati taru ithuĩ tuthinikaga muno tuku mĩcara ĩngĩcererwo na hanini tondu ni thimu ikarekiriraga wogeciria nguhurira u ukamuhurira kwa niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka watho ũrĩa igũrũ wakwa ndũngĩendeire gwĩka ũndũ rĩu nĩ wakinya handũ mwatindĩkwo we nĩ kuma na igũrũ handũ ndangĩhota gwĩtana na igũrũ tondũ nĩaretigara no agĩtanie kwĩ Jehova tondũ agĩkĩwe nĩegwĩta arata waziri wa fedha akamwĩra niĩ ndirĩ mwĩtĩkĩrie kũnengera kĩndũ rĩu twakĩhinyĩrĩrĩka mũrwaru agĩgakinya gũtuĩka nĩ arutire mbeca ciake nĩetire andũ ao macange mbeca marakĩmwĩra mũgĩtwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra mũragĩtwĩra nĩ ĩraruta wĩra atĩa angĩkorwo we wĩ ndagĩtarĩ ndĩrahota gũgũteithia rĩ no wĩkũhota gũteithia alright thank you muno na ndereti ĩno ngwĩciria nĩ ĩragĩbatara ihinda nĩguo tũgĩthiĩ ũguo tũmũrĩkĩte mathĩna maronekana nĩ maingĩ na hihi thirikari nĩ gũgĩbatara gũthikĩrĩria na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria no nĩ ngwenda na second that he kaũndũ ndĩrenda tu njigue woni wanyu hena macini ĩratwĩkire nĩ ĩrathũkire kũrĩa Kenyatta ya cancer na hihi ndiũĩ ĩngĩ affect mũrigitanĩre wa cancer na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ ũkũmenya Kenyatta nĩ thibitarĩ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ na
sekondi 30 niguo tuthie tulikitie. Ũguo macini ĩyo ĩrathũkire rĩ, nĩ kuonania of course andũ arĩa marwarĩte cancer na arĩa matuĩkaga kũhũthĩra macini ĩrĩa rĩ, gwa thaa ici matirahota ku access. Na kaingĩ nĩ ũgũkora nĩgetha Kenyatta ĩtuĩke nĩyo national referral rĩ, he macini iria cingĩonekana tu o kũu. Tati ũngĩthiĩ nginya private nĩ ũkwaga. Na macini ĩrĩa ĩna goro nĩ ũrona thirikari nĩ ĩrauga rĩu nĩ marehinyanĩrĩria ũrĩa megwetha mbia cia kũgũra macini ĩngĩ. Tondũ rĩmwe nĩ wakora macini ici rĩmwe ona gũthondekithia nĩ ũgũkora ũgũthiĩ hathara gũkĩra kũgũra ĩngĩ njerũ. Koguo nĩ kuga kwa thaa ici rĩ, arwaru arĩa othe marerĩgĩrĩire macini ĩyo kũrigitwo kwao nĩ kwamba kũrũgama. Na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Alright. Reke tutirihire hau no nĩ ngũkũhe ndagĩtarĩ ona sekondi 30 uge ũhoro ũkĩgeithagia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wĩ kũrĩa kaunti ya nĩ Kĩrĩnyaga, uga nĩ Kĩrĩnyaga, Kiambu, wĩra nĩ Kiambu, no kuma nĩ Kĩrĩnyaga, aca ti Kĩrĩnyaga, no Kiambu. Alright, kiuge ũhoro. Thank you. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV we matũra ma Murang'a kũrĩa ndaraga, na we matũra ma Kiambu kũrĩa ndutaga wĩra, na we kũrĩa ndarereirwo Moro. Moro. Alright. Inyuothe ndamũgeithia na eroreri acio angĩ a Kenya, na ndamwĩra mũikae tũkĩhagĩra thirikari itũ nigetha tũbange priorities citũ wega. Tũtiage gũkorwo tũgĩcakaya macini ĩmwe tu Kenyatta, o rĩrĩa twĩna thibitarĩ nyingĩ level 6 iria twĩna cio rĩu bũrũri-inĩ. Twĩna Kenyatta, twĩna KU Referral, twĩna Mwai Kibaki, twĩna Jaramogi Odinga. Koguo twĩna thibitarĩ nyingĩ cia gũkorwo o thibitarĩ na macini yayo ya cancer. SHA nayo ĩrute wĩra wega nigetha gũtuĩke mũrwaru ona angĩtuĩka ndekũhota gũthiĩ Kenyatta tondũ ti gũkuhĩ nake, no ahote gũthiĩ Aga Khan akorwo nĩ hakuhĩ nake kana thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe hakuhĩ nake, tondũ twĩragwo SHA ĩkĩage gũkaba mũndũ wothe mũnene mũnini. Njoke thaithe ateti ndĩmere ona mũkĩbangaga ũhoro wa ithurano icio ingĩ, Wanjikũ ena bata ona ũmũthĩ. Ndũgakorwo ũrathikĩrĩria mathĩna marĩa thirikari ĩnamo mahinda maya ũkĩbanga ũrĩa ũgathiĩ wa campaign namo. Ũcio tiguo mwĩhoko. Reteithia Wanjikũ rĩu ũmũthĩ, reke tũgakorwo tũgĩciria ũhoro wa maũndũ mangĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩa magakorwo kuo, no marĩa twĩ meho tũhingie, tũtige gũtuĩka nĩmo tũgakorwo thĩa campaign namo. Alright, thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ugĩra andũ a kũrĩa Murang'a na Mount Kenya yothe ũhoro tukĩrĩkia. Nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ eroreri a Kameme TV kuma kũrĩa Murang'a, kũrĩa ndutagĩra wĩra na kũrĩa njikaraga, na aruti othe a UHC tũndĩramenya maihũrĩte kuo nĩ kwĩrorera nĩ marerorera, na njuge atĩ maũndũ marĩa tũragerera ti mahũthũ, no nĩ maũndũ ndĩramenya thirikari ĩngĩenda no ĩhote kũmakinyanĩria. Koguo ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũgambo nigetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũragerera, tondũ Wanjikũ no ecirie nĩ wĩra tũtarenda, no ũgakĩrora ũkona ti wĩra tũtarenda, nĩ thirikari ĩtũgomeire na ĩkarega gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya kau, na nganyitana guoko na ndagĩtarĩ kwĩra ateti atĩ tũmũhete wĩra mũrutĩre Wanjikũ wĩra. Ti mwĩrutĩre wĩra, mũrutĩre Wanjikũ wĩra, na rũhonge rwa health nĩ wĩ bata mũno. Ũngĩhota kũhingia harĩa nĩ wanyita Wanjikũ biũ. Thank you mũno. Thank you mũno. Ona niĩ reke ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩanyu na nĩguo tũke twaranĩrie maũndũ macio rĩrĩa mũingĩ ũgũtaũkwo nĩ mathĩna marĩa mekuo. Nĩ ũgũikara ũkĩmenyaga ũrĩa maũndũ makoragwo mahana, na gũkũ studio nĩ tũkiuma na ndagĩtarĩ na ataaramu a ũrigitani nĩo magũtũcoragĩra mbica ya maũndũ ũrĩa makĩhana. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ngĩgũcokeria ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte tũtwarane kuma rĩrĩa ciĩhandire thinacara nginya rĩu citigĩtie ndagĩka ta 3 ũguo ciĩhande thaa 4 cia mũthenya. Tabarĩra yuma ya arahũka
Rikiratha niyo turitindekanaga nayo nawe oro muthenya wa aramithi na niguo tugakimurika maundu matiganite na ona leo othe matwandikira ndumiriri ni twacokia ngatho muno na ni twaciamukira ndumiriri icio ciothe na handu-ini ha aria othe manyitanira gutigirira ati tabarira ino ni ya gukinyira na njira igwete. Gukwendithĩria muthenya mwega, utindie wega. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Gia na muthenya murathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani